Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya mahoya-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
Agĩthie ruongoro agĩthie kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Haleluya. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe naniĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tũtanaria mũno tondũ nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine, nĩnjũ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na niĩ ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo, ndĩna rũgano ndĩnaruo, ndĩna ũhoro ndĩnaguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengio Mwathani. Ti-itherũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, ti-itherũ kanitha irorete kũiyũkio, tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ, nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ, nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ, tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩ ũthũire. Wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ,
umagitire no mamenyerere no maruirire. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure no mamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme.
thakame ĩrĩa ĩtoragia Damathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndukareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndukareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩtũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩtũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩtũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Lathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesũ Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangarĩ kana Bishop Rachel Wangarĩ wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Rachel. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ na ũhoti, no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo,
Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku, tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria, ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo ũrute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa tuoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Jesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Bishop John Githiri. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai ni tondu wa Ngai witu kumenyerera na kunduria na kunjikaria na gutua matua mega na marumu guikara thiini wa kiugo kia Ngai na gutua matua mega na marumu guikara nongereirie njira iria njagiriru
cia gũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ, wĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ ndungata ya Ngai na nĩ wamũrĩirwo kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ũteithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. O kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amwĩke maũndũ manene. Na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, mwĩ karibu sana o harĩa mũndũ arĩ, nĩgetha twaranĩrie na tũtwarane hamwe. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wothe Ngai aheanaga, wĩra ũrĩa mũnene nĩ kũmũrongoria, kũmũgoca, kũmũhoya na gũikara ta ũrĩa arenda. Na Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ ngakena nĩ kũmenya nĩ kũrĩ maiguĩte magataũkwo, nĩ kũrĩ monete magataũkwo, nĩ kũrĩ matwaranĩte na Ngai na mageka maũndũ manene. Ona niĩ ngakena nĩ kũmenya nĩ kũrĩ na rũru ndĩrarĩithia na ndeithĩtie, na ngũthiĩ na mbere na kũrũrĩithia nĩ tondũ wa Mwathani. Ngakena nĩ kanitha ũyũ wa kanana ũrĩa ũrehete mbara nginya njuĩrĩ-inĩ cia mũtwe, ũrĩa ũrehete mbara nginya ndwara-inĩ cia magũrũ, tondũ andũ matirenda kwĩrwo, matirenda kũigua, no uma nĩ atĩrĩrĩ, mũgambo nĩ ũrekereirio na ũguo nĩguo gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtanambĩrĩria, nĩ ngwenda twambe tũgĩe na mahoya, na nĩ ngwenda tũgĩe na ihoya, na Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa warĩtio ũhoro waguo nĩ ibuku rĩa Ahibirania. Wĩtĩkio ũcio rĩ, nĩ ngwendaga tũrũgame naguo na tũhoe naguo. Na nĩkĩo ndamba kũhumbũria na tũtigũthoma yothe tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na nĩ ibuku tũkĩũĩ mũno. Rĩrĩ nĩ rĩa gũtũingĩria mahoya-inĩ nĩgetha tũhote gũtaũkwo na tũhote kũmenya na tũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tondũ wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na ũngĩtĩkia Ngai no ũhote, ũguo ũrona wĩ mũritũ no ũhote. Niĩ nĩ njugaga ndirĩ ũndũ itangĩhota gwĩka, na nĩ njugaga ndirĩ ũndũ itangĩka through wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maretĩkia, kũrĩ matangĩikara matarĩ waganu-inĩ, kũrĩ maretĩkia matingĩikara matarĩ na family planning, kũrĩ maretĩkia, rĩu gũkũringana na wĩtĩkio waku, na wĩtĩkio wa mũndũ nĩguo muohoraga. Nĩ kũrĩ pastors terĩ mahũrĩire thimũ, no acio moima akũngeria, na ndakĩmacokeria wega, githĩ tũtiaririe ũhoro wa icokia ihoreru. Bwana asifiwe sana. Atumia, na ndakĩmenya nĩ ararake, na ndakĩmera okorwo nĩ maandĩko maikare ũguo marenda, na akorwo nĩ maandĩko maikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda na ũrĩa kĩroiga. Tareke tũingĩre mahoya-inĩ na ibuku rĩa Ahibirania 11. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Ndĩraria ũhoro wa faith. Faith nĩ ũhoro mũritũ, na ũngĩaga gwĩtĩkia maũndũ marĩa meho, ndũrĩ rũru-inĩ rwa Kristo.
Wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Ta rĩu rĩ, nĩ twĩrĩgagĩrĩra igũrũ, nĩ twĩrĩgagĩrĩra mũciĩ mwerũ, nĩ twĩrĩgagĩrĩra Jerusalemu njerũ. Ũngĩkĩmĩona atĩa ũtetĩkĩtie? Ũtheru wayo rĩ nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Namba cia gũtara nĩ hau ũguo 1369. Nĩ thengio nĩmo. Maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Nĩ ũĩ andũ aingĩ nĩ mahoyaga no matirĩ wĩtĩkio wa gweterera, na matirĩ ngoro ya gũkirĩrĩria. Na hau niho ithuothe tũgũagĩra. Nĩ twahoya ũrenda ũtuĩke deacon rũcinĩ, pastor thaa 7, bishop thaa 9, wendaga gũthiĩ ũteng'erete. Kũhoya nĩ ũhoyaga, no ngoro ya gũkirĩrĩria thĩinĩ waku ndũrĩ nayo. Kũhoya nĩ hoyaga, no ngoro ya gũkirĩrĩria thĩinĩ wakwa ndirĩ nayo. Na maũndũ marĩa twĩrĩgagĩrĩra rĩ, nĩ twĩtĩkagia nĩ mama. Nĩ tũkũbatara tũhoe Ngai atũhe wĩtĩkio, na wĩtĩkio ũyũ rĩ ũkorwo wĩ wa gũtũma twaigua kiugo kĩa Ngai tũgetĩkia ũguo kiugo kĩroiga nĩguo, tũtekwenda kũgarũra na tũtekwenda kuongerera ariũ na arĩ ithe witũ. Tũhoe Ngai atũmenyithie maũndũ marĩa me hitho-inĩ, tondũ kwĩ maũndũ me hitho-inĩ tũtoĩ, nĩ tondũ wa gũkũrĩra waganu-inĩ, kũrererwo waganu-inĩ, kũgimarĩra waganu-inĩ, kũhikanĩria waganu-inĩ. Tuonaga maũndũ macio tarĩ mama na ta magĩrĩire tondũ tũmakorete kuo. Ona nĩ ũkũigua mũndũ akĩruta wĩra agakwĩra githĩ ta ũrĩa twagĩkorire gũgĩkwo ithuĩ tũkĩrĩa. Nake Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie agarũranagia maũndũ atĩa? Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ndĩra tũingĩre mahoya-inĩ na ibuku rĩrĩ rĩa Ahibirania. Ta thikĩrĩria wega nĩgetha ũnyite na wĩmenye ũrĩa Ngai witũ arenda, na wĩmenye harĩ ũrĩ. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega, nĩ magĩire na ngumo njega. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ngumo njega yokĩire ha athuri-inĩ aya a tene. Athuri aya tene thĩinĩ wao rĩ, nĩ gwakoragwo na gũkirĩrĩria, na nĩ gwakoragwo na kumĩrania ngoro na Ngai, na nĩ gwakoragwo na gwĩtĩkia. Na wĩtĩkio nĩ watũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Kũhoya no ũhoe. Mwathani arogocwo. Na ihoya rĩtirabatara gĩtugĩ kĩa irigũ. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩ thĩinĩ wa roho rĩtirabatara gĩtugĩ kĩa irigũ. He rwĩmbo tũinĩirwo nĩ Nyambere, na nĩarĩtie kũiga ũhoro wa gĩtugĩ kĩa irigũ, na ũngĩrũthikĩrĩria nĩ ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩrabatarania gũtirĩrĩrwo na ũthingu na ũtheru. Na ihoya rĩa andũ a Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ, rĩtikaraga rĩtacokete. Nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ mahoya maitũ nĩ maikaraga matacokete? Tondũ wa maũndũ mamwe ma marĩa me thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na mĩĩrĩ ĩno nĩyo tũreta hekarũ ya Ngai. No hekarũ ya Ngai kwĩna ndawa ciĩkĩrĩtwo kuo cia kũraga matumbĩ ma mũtumia, cia kũraga matumbĩ ma mũndũrũme. Hekarũ ya Ngai iyo no hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatatũ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ.
tondu wa gwitikia ri tumenyithagio ati thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai tondu wa gwĩtĩkia. Nĩtwanyitanĩra? Na tondu ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ oho. Bwana asifiwe sana. Tadhikiria kamũraini gaka na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Habili nĩ arutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩ oimbũrirwo atĩ arĩ mũthingu, nĩ ũndũ nĩ aheanire ũira wa gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire. Na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake rĩ, ona akuire no aragia ona rĩu. Ihinda rĩa igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Habili gwĩtĩkĩrĩka rĩarĩ inyinyi. Ihinda rĩa thakame yake gũitĩka rĩarĩ inyinyi. Ihinda rĩa thakame ĩno yake kwaria ona ũmũthĩ no ĩraria. Ndiĩ kana nĩ twataũkwo. Ihinda rĩake rĩa kũruta igongona rĩarĩ ikuhĩ. Ihinda rĩake rĩa igongona rĩake gwĩtĩkĩrwo rĩarĩ ikuhĩ, na ihinda rĩake rĩa igongona rĩake kũrakaria mũrũ wa nyina rĩarĩ ikuhĩ, na ihinda rĩake rĩa kũragwo rĩarĩ ikuhĩ. No thakame ĩyo ona ũmũthĩ no yaragia. Bwana asifiwe sana. No aragia ona rĩu. Totagithĩ twagĩtwarĩria atwĩra wa igongona rĩake nĩ rĩamũkĩrirwo, no rĩa mũrũ wa nyina rĩtiamũkĩrirwo. Nĩ ũĩ kwĩ magongona matamũkagĩrwo nĩ Ngai, na kwĩ magongona ma andũ matamũkagĩrwo nĩ Ngai na mũnjigue, tondũ andũ aingĩ marutaga magongona hau nĩho ngwendaga, no aragio na rĩu nĩho ngwendaga gũkururĩra. Andũ aingĩ marutaga magongona na meciria mathũku. Andũ aingĩ marutaga magongona na ngoro ndũkoyanu. Andũ aingĩ marutaga magongona na kũringĩrĩrio. No mũndũ ũrutaga igongona rĩake na ngoro theru na meciria matheru na wĩtĩkio wa Ngai, igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩkaga. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ turutaga magongona tũkĩrahaga na kũu nja tũkĩraga andũ, we ta ndigithĩria, nĩ wona ũrĩa ndĩrarutĩra igongona inene kũrĩa kanitha-inĩ, ndĩrarutĩra igongona rĩa mirioni 4. Nĩ wona ndĩrarutĩra igongona rĩa mirioni 5. Tatigana na niĩ ndĩ mũruti. Nĩ ũgũthata. Bwana asifiwe sana. Niĩ reke ngĩkwĩre, ndĩrarutĩra igongona rĩa 100,000 ngũkuonia. Hatirĩ igongona hau, ona ũgĩkorwo nĩ gũkomba ũrakombete. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Tareke twarie ũhoro wa mũndũ hanini ũgwĩtwo Enoko tũingĩre mahoya-inĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Enoko nĩ eheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩ amweheririe. Nĩ ndamũhutĩirie hanini mũno ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Enoko, na tũkĩigua arĩ wa rũciaro rwa Kaigana thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda. Andũ arĩa mangĩririkana. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Juda rĩ, rĩatwĩrire atĩa ũhoro wa Enoko, na gatagatĩ-inĩ ka rũciaro-inĩ rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Habili rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kaini rĩ, arĩ wa rũciaro rwa Kaigana. Bwana asifiwe sana. Nĩaigana mekũririkana ũrĩa twaririe, na ndũgeke Mwakenya we ndũkae kũiyĩra. Nĩ njũĩ mũrĩ andũ ogĩ. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩeheririo ndakanakue. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ maũndũ marĩa tũraigua rĩ, maũndũ marĩa tũrona rĩ, tũngĩaga gwĩtĩkia nĩkĩ? Ariũ na arĩ ithe witũ, tũngĩaga gwĩtĩkia nĩkĩ atĩ ũguo nĩguo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma mwĩrĩ ũyũ waku wende wĩrwo nĩ mũtheru na ti mũtheru?
niki kiratuma wende wirwo mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai na wina miigua mwiri? Niki kiratuma wende kwirwo mwiri ucio waku ni mutheru na uyurite umaraya? Niki kiratuma mwiri waku wende witwo hekalu ya Ngai? Bwana asifiwe sana. Na wina maundu maria ukiri namo, Bwana asifiwe sana, magukibanga uciari. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Iyo ni hekalu ya Ngai? Nie ni kiuria ndiroria ndire na mbara. Hekalu ya Ngai itari atia? Niki kiratuma uretikia indo iria irekirwo mwiri-ini waku, nduretikia kiugo kia uria wakumbire? Niki kiratuma uretikia ugi uria urehetwo ni mundu wa kugiana na kiugo kia Ngai uria waritio thiini waguo ni mundu ugwitwo Danieli, mundu muthingu wa Ngai, uria ugite na kuria matu-ini kwi Ngai uikaraga kuo, agacoka koiga mahinda macio ma umenyi ni ukongerereka, ugi ni ukaingiha, na andu ni magekaga uria merireirie gwika mahinda maria turi. Niki kiratuma wende tugerere njira iyo yaku yate ni ugi wa mundu? Turumirire ugi wa mundu handu ha ugi wa Ngai. Ugi uria wa mari nduikagia andu a Ngai irima, ni kuruta urutaga andu a Ngai irima. Mwathani arogocwo. Tukiingira ihoya-ini ni gwenda uingire ukiririkanaga ibuku ria Ahibrania 11 ati ni tondu wa gwitikia athuri acia tene ni magiire ngumo njega, ni tondu wa gwitikia athuri acia tene ni magiire ritwa riega. Na metikirie atia? Tondu witikio umenyithanagia ati maundu maria merigireirwo ni mama, na niguo wikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho. Maya na ni maroneka urenda twitikie atia? Bwana asifiwe sana. Tiga stress. Akorwo ni family planning, continue. Akorwo ni Ngai, continue. Either you take it or you leave it. Ndire ha gutinda ngiguthaitha, ndi haha kwaria kiugo kia Ngai uria kiri. Bwana asifiwe sana. Na ndire haha kwirwo uria nguga ni andu, ndi haha ndeithio ni Roho Mutheru wa Ngai uria ngwaria njarie, na to nginya woe ciothe. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai. Wendaga kwaga gukumwo niki? Wendaga kwaga kuiguithio niki? Niki gitumaga wende gutongorio ni maundu maku? Niki gitumaga wende gutongorio no maundu maku? Bwana asifiwe sana. Ngai ni tondu wa gwitikia ri, witikio umenyithanagia ati maundu maria merigireirwo ni mama. Tutire na witikio thiini witu Mwathani, no ni twahoya wikire witikio witu hinya, nigetha na maundu maria turona ta tutangihota tumahote, maundu maria turona ta tutangitoria tumatorie, maundu maria turona tarimo magiriire matweherere meciria-ini maitu ona ngoro-ini citu. Ngai ni uri tha na ni uri uhoti. Enoko ri ambatirie muoyo na ni wa ruciaro rwa mugwanja rwa Adamu, na tondu Ngai wi Ngai, ritwa riaku rirotugira, ni twitikagia ni ambatire muoyo. Ni twitikagia ati athuri aria tene ni magiire ngumo njega ni tondu wa gwitikia kwao. Ithuĩ ngumo itu no yage kugacira na no yage kwagirira tondu tuciarirwo mehia-ini na waganu-ini, na tugaciarirwo ugi-ini wa mundu. Riu twakorire ugi wa mundu tukiona tari guo ungai. Mwathani ni gukenio niwe ni tondu wa tugi na unene waku. Twakoreire umenyo-ini wa mundu tukiona ta wi Biblia-ini na tukiona ta wi kiugo-ini giaku, no nduri ho kiugo-ini giaku. Twakoreire ugi-ini wa mundu tukiiganira meciria na ngoro na miri, riu ona twikaga mahitia tui ni wega tureka, turekere Ngai. Na ithuĩ tondu ni twaigua mugambo waku, ni tondu wa gwitikia Mwathani, tumenyithie kiugo giaku uria gitarie, tumenyithie uria utarie na uria uhana, wa gwitikie tikie, wa kuigua igue, wa gukararia akararie.
nyumba ya uthamaki andu aria mamioi ni aingi uguo noguo ikoragwo na andu aingi akumikararia ritwa riaku rirotugira ni tondu wa aria mamioi na ni tondu wa aria mamikararagia. Ni wega Jesu kigongona kia matuini tondu igongona ria mundu gwitwo Abili ni rietikirikire na igongona riake rigitangatha ari muthingu na ari mundu mwitikiriku na ona akua kiugo giatwira no aragia ona umuthi uyu ni witikio. Handa mbeu ya witikio thiini witu, handa mbeu ya utugi thiini witu nigetha maundu maria tukuigua Mwathani makorwo moimanite na kuri we, maundu maria tukwaria makorwo ni we urekereirie, maria tukuigua Mwathani kuma kiugo-ini giaku tuhe roho wa ugi uria wa ma no tuhe utauku. Na tondu ni uri tha uguo niguo kuri, na tondu ni uri hinya uguo niguo gutari. Yakwa reke tuike na sa yakwa reke tuike sa. Yakorwo ino ni hekalu yaku reke tige kugemererio na ugemu wa guthira, reke tige kugemererio na ugemu wa kwigitira, reke ndige kuraga matumbi maria we umbite. Ngai kigongona kia matuini kendige kumathatiria mwiri, kendige kumathatiria nda tondu ni umbi waku. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, utugi waku reke utuge meciria makwa, reke utuge ngoro ino yakwa na mwiri uyu wakwa. Ndaria kirathimo kia ugi uria wa ma thiini wa ndungata-ini ici cia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Na tondu ni uri tha na ni uri utugi muingi, na tondu ni uri tha na ni uri wihokeku muingi, wionanie Ngai. Tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki na ni urenda miri ino ituike hekalu yaku, Jehova wionanie miri-ini ino itu. Ni tuhanditwo mbegu cia guthira, ni tuhanditwo miigua ya ugitiri, ni twikite maundu mari magigi miri ino, uguo hekalu ikaga thiini witu. Na tondu ni uri tha na ni turenda gutaukwo ni Muyunani na Muyahudi, na ni turenda gutaukwo wega ni uhoro wa thunagogi ya Saitani, Jehova kwaya gukorwo miri ino itu niyo thunagogi ya Saitani tondu wa indo iria ihagikitwo Ngai muthamaki itakugocithagia na itagutiithagia. Reke tutige kuorota andu aria mari nja itu, twambe twiyorote ithui, ututhambie no tutherie nigetha tukinyanire wega-ini waku. Ndaria utugi waku Ngai, ndaria wega waku na wihokeku waku. Ndetia hinya na ugi no menyo, na ndahoya uhe ugitiri mwega uria umanaga na kuri we. Ugitire Ngai wakwa Mwathani wakwa, na Ngai wakwa Mwathani wakwa tori uturaga muoyo, umenyo uthie na mbere na kuongerereka. Wagitira na wahe ugi uria wa manigukena, naguo kanitha waku wa mahinda maya ni ukurugama, na kio kiugo giaku gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio we wathanaga guku thi guothe no gathana matuini. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ni thengio ni tondu wa kanitha uyu wa kanana, unjirire matiretikia na matirataukwo, no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu thutha wa kuigua uhoro wa gwitikia na twitikie ni tukwigira ngumo njega, na ni tukoigaga ni ithuĩ twaiguire mugambo waku, tugitikia mugambo waku uria ugite, tugithera miri ino na kimiamura igituika hekalu yaku. Uguo miri ni yagaga gutuika hekalu ya Ngai ni tondu wa family planning. Miri ni yagaga gutuika hekalu ya Ngai ni tondu wa kuhinga uciari. Muthamaki tuiguirire tha muthamaki munene wa nene, na tondu ni uri hinya na uhoti wigocithie Ngai wa iguru, tondu ni uri hinya na uhoti wionanie we muriithi mwega. Twirireirie gugutungata muno, twirireirie gukunenehia muno. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ndanyiha muno Mwathani, ngitio gitiri, security njega iria yumaga guoko-ini gwaku gwatha. Miario yothe ngiario miuru iguru riakwa ni ndamiharagania riera-ini. Mbica ngĩiywo yakwa ĩrangĩrĩrio thĩ kana yorotwo, Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, magongona mothe image yakwa ĩngĩrutirwo kwa ndaimono, kana nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ ithe witũ na tio, ndacokia maũndũ macio na kũrĩo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa roho wa kĩũnũhu, Jehova niĩ ndingĩũnũhĩka na ndikũnũha kanitha waku. Reke ndĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ waku Ngai, nĩgetha ona niĩ ũkahe muoyo. Nĩ thengio nĩ kũndua mũrĩithi na ũkahe kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo. Kĩgĩna gĩkĩ ũhete kĩega kĩa ũmenyo nĩ gĩaku Ngai, wĩgocithie nakĩo. Nĩ gĩaku Ngai, wĩonanie. Nĩ ngũgũtĩithia thĩ ĩno yothe Mwathani. Nĩ ngũgũtĩithia ta ũrĩa Joshua agiririe rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Rĩtwa rĩaku Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtigũconorerwo maitho-inĩ makwa. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega. Nĩ ngũgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga na we ũharũrũkagia araika mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa presence yaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtorania waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndakwĩra we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũrutani wa arutani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtoranagia mbara. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, nĩ ndakwĩinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha Mwathani, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte na mabũrũri matiganĩte. Othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We wĩhokekaga maitho-inĩ ma andũ aku, wĩhokeke maitho-inĩ maitũ. We wĩhokekaga moko-inĩ ma andũ aku, wĩhokeke moko-inĩ maya maitũ. We wĩhokekaga mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aku, wĩhokeke mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tondũ nĩ tũiguĩte Mwathani, tũtigũgũkararia na tũtikuna watho waku, na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harĩa ũikarĩte nĩho hetwo ũikaro, no hetwo ũikaro harĩa hagĩrĩire. Guoko kũrĩa ũikarĩte nĩ guoko guotorania, nĩ tondũ nĩ ũtoranĩtie. Guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ guotorania, guoko-inĩ gwa kũhonokania, na no ndũragũtaũkirwo ũndũ ũngĩ. Nĩ guoko kũriĩraga, nĩ guoko kũmenyagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno, nĩ tũrenda gũgwĩtĩkia mũno, nĩ tũrenda gũkũmenya mũno, nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku mũno. We nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, kĩmakinyĩrĩre hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Jehova wĩrathimĩre andũ aya. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana. Nĩ witũ twarĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ kĩũmbe, nĩgetha kameni karĩa karĩ ho gathengio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũronirwo nĩ Amosi. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Ithuĩ nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara gũkũ, nĩ tũrĩ na ruo na thakame ĩno ĩraitĩkire, nĩ tũrĩ na ruo na igongona rĩrĩ rĩratũrutĩkire. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga harĩ we ngĩmenya we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, we ũratoranirie igũrũ na gũkũ thĩ, tondũ nowe ũronekire tu mũndũrũme ũngĩhota kũmethũra tũtembe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũinamagĩrĩrwo kũu matu-inĩ nĩ ciũmbe iria inya na athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kũrathimwo we nĩwe mũrũ wa Daudi, we wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa arwaru, reke mahone. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohetwo, reke mohorwo. Arĩa marĩ na maruo Mwathani, na arĩa twatinda tũkĩhoya nao me guoko-inĩ gwaku. Honia ciana ici Mwathani, honia atumia aya, honia airĩtu aya, anake na athuri, ona atumia mahonie Mwathani. Nganjĩte roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana citũ, ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aitũ, ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aitũ. We
wewe Ngai we muthamaki wa thamaki thamakira uturo witu we niwe twendete Jesu Kristo we muri wa Ngai uria we iguru muno niwe tugutura tuinamirire ndakwambararia na ndoiga we mutheru ongerera witikio thiini witu uria tukuigua reke twitikie uria tukuona reke twitikie uria tuguthoma kiugo-ini giaku Mwathani tuhe ugi uria wa ma nigetha tutakuone kiugo giaku na tukimenye na tuhote guikara wega kiugo-ini giaku tweiga hariwe ni tondu wa thayu uria tuhete muriithi mwega tweiga hariwe ni tondu wa honio uria urekereirie thiini witu tweiga hariwe ni tondu wa ugitiri uria tuhete twethagwo tuku na muthenya twendaga kung'auranio tuku na muthenya no ni thengio Ngai tondu wanaturiira twanahurwo na mirimu ikaga gututoria twanahurwo na mathina makaga gutukinyirira twanahurwo na ikuiga igacoka kuri aria matuhuraga nacio ritwa riaku rirotugira ni tondu wanatugitira we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu maguo citu ciana twarwo-go-ini na uraguri-ini twanaga kunyitikana na tukaga kurogeka mbica citu ciana twarwo mahoya-ini matiganite twanaga kunyitikana we Ngai wa iguru twanageria guthukio na irio iria turiaga no we Ngai wanatugitira nindagwitigira muno na ndakuinamirira we muriithi mwega uriithagia ngoro na meciria we uriithagia miri no wamurite na ugatua hekalu yaku nindagutugiria muno nindakuinamirira muno nindakwambararia muno Jesu muri wa Ngai uria we iguru muno nindakwambararia muriithi mwega nindagutugiria muriithi mwega nindakunenehia muriithi mwega ohora athuri aya cioho-ini iria mohetwo ni daimono ohora atumia aya cioho-ini iria mohetwo ni daimono ohora anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge cioho-ini iria mohetwo ni daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angĩ mohetwo ni mĩrimũ angĩ makohwo ni mathĩna matiganĩte angĩ makohwo ni mathirĩ angĩ makohwo ni maruo Jehova mohore nĩ tondũ nĩ andũ aku hwaini mwega ndaria kuohorwo ni kuri marota iroto njuru matigithukanie na iroto cia daimono cia kuma kusimu ni kuri maiyagwo mioyo yao na mĩĩrĩ yao tuku ikombokio rĩera-inĩ ndaregana na iroto cia kuma kusimu ndaregana na iroto cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai nindakwinyihiria Jesu we muri wa Ngai uria we iguru muno ndeiga hariwe Ngai huthagira mahinda ma marigiririo ta kindu giaku kia wira eheria roho wa mung'eng'ano thiini wakwa eheria roho wa macindano thiini wakwa hiokiririria mwega uria umanaga na kuriwe na uhe gweterera kuma kuriwe ndaneterera kuma kuri andu makaga gukinya no ndeterera kuma kuriwe we ni ukinyaga na ni ukinyagia rĩtwa rĩaku rĩrotugira rĩtwa rĩaku rĩroneneha twanaga gukinyio kuri andu twanaga gukinyanira wega turi andu managa gukinyia twanaga gukinyio ni andu no we wi muriithi mwega ni utigagirira ruru ni rwagacira no gatigira ciothe ni cioimira ndikio ndakuinamirira na ndagwita Ngai wakwa we mutheru na we mutugi we muiguatha na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime na mwike wega riria mutoi mutiuragio no riu twana mumenyete ni gwathwo mugwathwo riu tondu ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo Mwathani arogocwo tahumburia nanie thiini wa ibuku ria Thama 19 kamulaini ka 18 no muno ngwendaga twambiririe 19 nigetha karingane na kuguuririo inya muraini wa mbere. Bwana asifiwe sana. Thama ni 19 kamulaini ka 18 tuigue uhoro uria uri hau
no uhoro witu ndathoma kaitini nigetha unyite haria turi tondu ibuku ria thama andu aingi ni makirithomete riothe na ningwenda tuthie kahora nigetha tutaukwo ni kuguuririo inya. Bwana asifiwe sana. Na nigetha uigue towe wiki uragirio gukuhiriria kirima kia Jehova, ona thinjiri Ngai marerwo metherie. Akorwo ni meigua mekirite mwiri ni marute, akorwo ni maundu mekanitie matari mega ni matigane namo nigetha mahote gukuhiriria kirima kia Jehova. Bwana asifiwe sana. Tiwe wiki mutorie, ona ithuĩ tutoretio no gĩkĩ kiugo gĩturutĩte na gĩgatuthomithia. Tathikĩrĩria ũigue, na ndinathoma niĩ ndiendaga gũthoma yothe ndĩmwĩre atĩ nĩngũthoma yothe, no ndikũgirĩtio thome yothe tondũ wa mahinda na mathaa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 19 kwambĩrĩria 18, na rĩrĩ kĩrĩma kĩu gĩa Sinai gĩothe gĩkĩiyũrwo nĩ ndogo. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo Jehova nĩaikũrũkĩte agaikara igũrũ rĩakĩo arĩ thĩinĩ wa mwaki. Rĩu Jehova nĩaikũrũkĩte agaikara igũrũ rĩa kĩrĩma kĩu gĩa Sinai. Bwana asifiwe sana. Arĩ thĩinĩ wa mwaki. Ũguo Jehova rĩ, mwaki ũrĩa Musa onaga rĩ, nĩ Jehova warĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio, arĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Na tondũ we mwenyewe nĩ mwaki rĩ, na nĩ mwaki ũroneka ũgĩakana rĩ, ũguo Jehova nĩ mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nayo ndogo ĩyo ĩgĩtoga na igũrũ o ta ya icua inene. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩrĩma gĩothe gĩgĩthingitha o mũno mũno. Rĩu nĩ wanyita twĩ harĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Mwaki ũgĩakana o ta mwaki wa icua inene, na maandĩko maratwĩra na manatwĩra na nĩ matwĩraga nakĩo kĩrĩma kĩu gĩgĩthingitha mũno mũno. No kĩrĩma gĩkĩ gĩathingitha nĩkĩ? Kĩrĩma gĩkĩ gĩathingitha nĩ hinya wa Ngai, gĩathingitha nĩ ũhoti wa Jehova, gĩathingitha nĩ hinya no nene wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka maũndũ maya mothe, ndogo ĩyo ndĩatigire gũtoga ĩrorete na igũrũ ta icua rĩa mwaki. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma gĩothe gĩgĩthingitha mũno mũno, gĩtiatigire gũthingitha tondũ hinya ũrĩa warĩho mwaki-inĩ ũcio nĩ Jehova mwenyewe warĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 19. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũgambo wa coro, ũthikĩrĩrie mũno, rĩrĩa mũgambo wa coro warĩkĩrĩirie kũneneha, Musa agĩkĩaria. Mũgambo wa coro warĩkĩrĩria kũneneha. Bwana asifiwe sana. Musa agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwaria. Naria tondũ Jehova arĩ mwaki-inĩ ũcio, narĩ kĩrĩma-inĩ kĩu aikarĩire kĩrĩma igũrũ atariĩ ta mwaki. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai witũ akĩmũcokeria. Ngai ũrĩa aragia nake akĩmũcokeria tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Nake Ngai akĩmũcokeria na mũgambo mũnene ũkũiguo. Ngai acokeirie Musa na mũgambo mũnene mũno ũkũiguo. Ithuĩ mĩgambo ĩrĩa twendaga kũigua nĩ itũ, no tũtiendaga kũigua icokia rĩa Jehova, na tũtiendaga kũigua mũgambo wa Ngai, twendaga kũigua mĩgambo ya andũ a thĩ. Nĩ twendaga kũigua mĩgambo ya andũ tũgakararia mũgambo wa Ngai. No mũgambo ũrĩa Ngai witũ aririe na mũgambo ũrĩa Jehova aririe
Hindi iyo Musa ambite kwaria Jehova athikiriirie, nake Ngai akimenya ni ihinda riakwa ria gucokeria Musa. No mugambo uria ngwaria ri ni ngureka ukinyirire matu-ini ma andu a Isiraeli othe maigue mugambo ucio. Mwathani arogocwo. Othe ni mekuigua mugambo ucio na ni megutaukwo nie Jehova. Mwathani arogocwo. Ati nake Ngai akimucokeria na mugambo munene ukuiguo. Uguo gutire mundu utaiguire mugambo uyu. Hau unyite muno. Sawa sawa. Tondu niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Nake Ngai akimucokeria na mugambo munene ukuiguo. Haya. Tathikiriria kamuraini ka 20. Haha niho ndirenda unyite. Nake Jehova agiikuruka agikinya o iguru gacumbiri ga kirima kiu gia Sinai. Ningi Jehova agita Musa kuu gacumbiri ini ga kirima, nake Musa agikiambata kuo. Jehova agiikuruka agikinya gacumbiri-ini ga kirima-ini kiu gia Sinai. Na kinya kuu ri agita Musa. Na haha uririkana niho Ngai erire Musa, thie ungirire Haruni. Ikuruka uthie ungirire Haruni. Mwathani arogocwo. No ni tugikinya hau. Agita Musa. Neta Musa ri, Musa agiathika. Musa akiambata kuo. Musa agikinya kuo, ari na rithe witu. Tondu ni mugambo wa Jehova wetana. Tondu ni mugambo wa Jehova aigua. Tondu ni mugambo wa Jehova athikira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kamuraini ga 21. Nake Jehova Musa ni akinya kuo. Nake Jehova akira Musa atiri, ikuruka ugatare andu, uthi utare andu aria. Bwana asifiwe sana. Na ni andu aria umuthi matirenda gutarika, matirenda kurio ni ciuria nditu. Ni andu aria urerwo gatare andu matangienda kuigua. Angiona aria wina mataro mao matingienda guguthikiriria. Ni uria merevo ya iguru na iratu cia mikanye. Bwana asifiwe sana. Ni aria me iguru na thuti ndune na tai. Bwana asifiwe sana. No Musa akirwo thio matare andu aria nigetha matigeke atia, matigaturikie. Bwana asifiwe sana. Musa teko uguoi. Tathikiriria uigue. Nake Jehova akira Musa atiri, ikuruka ugatare andu matigeturikirie. Andu aya matigeturikirie tondu andu ni megiragira hinya matari naguo. Tondu andu ni meigagirira iroto matari nacio. Musa akirwo thio tare andu aria no matare wega, tondu andu ni aritu, nigetha matigeturikirie. Tondu meturikiria Ngai egwika atia ariu na rithe witu. Akirwo matare nigetha matigeturikirie. Ni kuri andu meturikagiria njira ihinda riao ritari ikinyu. Ni kuri andu meyethagira njira ihinda riao ritari ikinyu, mageturikiria. Na meturikiria haria meturikiria, hinya wa Ngai ni kunina uninaga. Ngai witu ni mwihokeku. Twanona hunjia ethi magikua na magithira, na angi magakua na road accident ikuo cia thoni itabatie gukuo ni ahunjia. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo ni meturikiirie makigirira kindu matabatie kwigirira, makiigirira murigo matabatie kwigirira.
Ngai akirakara tondu Ngai nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake ũmũthĩ nĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake wega gĩa ũthamaki ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ĩgĩtwĩra. Mwathani arogocwo. Na gĩtĩ kĩa Jehova gĩticenjagia. Andũ aingĩ magũkorwo gĩkuũ kĩrĩa kĩonekaga nĩ tondũ nĩ gwĩtũrĩkĩria metũrĩkagĩria. Na Musa nĩ arerwo tara andũ aya. Matare Musa, ndagũthaitha matare. Musa he andũ aya ũhoro. Niĩ nĩ niĩ ndeyonithanirie thĩinĩ waku ndĩ thĩinĩ wa mwaki kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Ndogo ĩkĩonwo kũndũ guothe na mwaki ũkĩonwo kũndũ guothe wanenehete ta mwaki wa icua-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya matare Musa nĩ maũndũ maigana wanekinyithĩria we matakinyithĩtio nĩ Musa waku. Nĩ maũndũ maigana atĩa wanekinyithĩria, nĩ maũndũ maigana atĩa wanatũrĩkia ugerere njĩra ya shortcut nĩgetha woe. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũkĩũĩ nĩ maũndũ maigana atĩa? Githĩ we tiwe ũĩ? We nogo ũngĩgĩtarĩka, we nogo gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkĩigua. Githĩ ndũkĩũhĩgĩrĩire mũno? Ona aya arĩ Aisiraeli rĩ meroragĩra Musa ũguo akĩario nake nĩ Ngai. Ona aya Harũni maretwo rĩ no maiguaga mĩgambo ĩno no ya makinyagĩrĩra nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. Ngai akĩaria na mũgambo ũkũiguo, onao matũ mao matiarĩ njika, no maiguaga Ngai. No gũkĩgĩa na ũgĩ ũngĩ wa kando, makĩrwo matigetũrĩkĩrie kwĩyethera. Mwathani arogocwo. Njĩra tondũ kũrĩa ti kwega, kũrĩ ũrĩa wĩhokeirwo kuo. Amen. Ngai nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũikũrũke. Asa, nĩndarũga mũno. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgatare andũ matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie. Merirwo thiĩ matare, no mere matigatũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie, tondũ andũ mendete gũcũthĩrĩria. Andũ aingĩ ona moigaga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ rĩu ndĩ harĩa rũgiri igũrũ ĩ ngĩenda kuona mwena ũrĩa ũkũhota ĩ nĩgetha ngwe guo, tondũ wĩ mũndũ wa gũcũthĩrĩria na nĩ ũkanĩtio nĩ Ngai gũcũthĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko very clear. Na ũririkane onawe wĩ mũũgĩ na maandĩko na nĩ ũmenyete maandĩko. Haleluya. Ona aya no marakanio. Mũtikae gũkĩra raini ĩno ya mbere, mũtikae gũcũthĩrĩria, mũtikae gũtũrĩkĩria, mũtikae kũgerera njĩra cia mĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Jehova ũraria. Andũ aingĩ mendaga gũtũrĩkia, matiendaga gũthiũrũrũka. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩrehe ngũĩ ona makanitha-inĩ, tondũ andũ aingĩ mendaga gũtũrĩkia, matiendaga kũgerera njĩra ĩrĩa ndaihu. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩrehe ngũĩ nginya mĩciĩ-inĩ, tondũ mendaga gũtũrĩkia. Tarora mũndũ ta Prodigal Son. Niĩ nĩ nyendete Prodigal Son mũno. Angenagia, thomaga ũhoro wake ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Prodigal Son arũthĩrĩirio ũguo karima-inĩ, akĩona ĩrĩa nĩ save ya baba, iria nĩ title deed cia baba. Mwathani arogocwo. Iria marĩa nĩ makari ma baba. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩ kũgerera shortcut, nĩ gũtũrĩkia thiĩ kũrĩ baba. Ũguo nĩ arĩ na hakiri mwanake ũyũ, nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo nĩ ngoma. Na ũmenya nayo indo ici arĩ na hakiri rĩ, athire gwĩtũria bũrũri wa ũgeni. Githĩ tiguo maandĩko moigaga?
raha ya mukirari maisha ma mukirari akimenya na baba ndakue na baba ari o muoyo. Bwana asifiwe sana. Nguthie kuo nduthiririe ringi na nguthie na ciugo cia uhi, ciugo cia ugi. Bwana asifiwe sana. Athire bururi wa ugeni agitiga brother yake ria nguru hau itoya America niko, agitiga brother yake hau itoyi Canada niko, nacoka ni amukirirwo. Bwana asifiwe sana. Na kwaja agithingirwo nginya ucio agicokia kiuga na nie ri ni nie murori wa indo ici. Na mundu arahana toimite America maguru, arahana toimite Canada maguru. No ithe ni aturaga mwitagia, ithe ndamakagio ni indo, amakagio ni muoyo. Ndukana makio ni indo, no andu aingi macuthagiriria na makenda guturikia ni tondu wa gia kuria na gia kunyua. Amen. Andu aingi macuthagiriria na makenda guturikia ni tondu wa mataito di, ni tondu wa makari, ni tondu wa manyumba, ni tondu wa migunda, ni kia andu aingi mendaga guturikia. Bwana asifiwe sana. Ni kia andu aingi mendaga gucuthiriria, macuthiriria mona kiria mekuona haria makenda gukibangira uria mai gugikinyira. Ngai witu ni mwihokeku. Prodigal son athire na gitanga indo ciake. No ni gugoca Ngai uri ugitagira ngoro, tondu nawe murugu na itanga indo bururi wa nanja, no Ngai ni amucokaniriirie na akarugamirira ngoro iyo. Mwarigwa na itanga indo mabururi ma nanja, no Ngai noe kurira ngoro iyo na ni amimenyereire. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi munene. Musa akirwo atia ni Ngai thiini wa kamũraini ga 21. Nake Jehova akira Musa atiri, ikuruka ugatare andu matigeturikirie njira moke kuri Jehova macuthiririe. Andu aingi mendaga guthie Jehova hari Jehova macuthiririe. Uria ni githiri ambiririe kanitha iyo take tucuthiririe tuone. Haya twacuthiririe ri turona ni aragurire ploti igagwaka nai igagutengeria. Twacuthiririe ri turona ni aragurire ngari ugacuthiriria igagutindika. Ona tiga uguo ena mufuto wa jini ya Safco na rekiraga mufuto wa material. Ona tiga uguo ndacuthiririe ri ndirona na kiratu gia Sapruta. Kanitha ndukiri mbeca ukenda guturikiria hau. Bwana asifiwe sana. Turikiria ni haku. Ngai ni aregete andu aya guturikiria na ni aregete andu a gucuthiriria. Uria ni ng'ania arathire America arakira nyina ugacuthiriria. Ona ni ngwambiriria kuya passport ugikinya kuria to ni gucuthiriria wacuthiriirie ri ti ihinda riaku ria ikinya ria kumagara ri ukadipotwo ukambiria kuga na ng'ania ni anyonete. Nini ndonire mundu wahiuka uguo tari ng'ania ngimenya ucio niwe woiga njokio wambagiria wigirira andu. No Jehova mwene hinya ni ararakara ni andu maracuthiriria na andu maraturikia. Ikara tiguo kiu kiroiga. Bwana asifiwe sana. Magacuthiriria uguo ucio ni ng'ania ucio ni Ruthu akimanie aigite ng'ombe. Ona tiga no haria atarigite kurehera bishop iria ri kairia riu ritakimuteithĩtie muno gathii ukaiga ciaku. No ti o njira iria Ngai egukubangĩire. Ngai ni akubangĩte uthiũrũrũke we uma wa guthiũrũrũka. Musa niwe wĩtĩtwo agerere hau ahiũhe nigetha akinye kĩrĩma-inĩ akore Ngai. Gathii ukaiga ng'ombe ciaku ikarwara ndigana. Ni kũrogwo irarogirwo ni kũrogwo ni gũtũrĩkĩrio na tũrĩkĩirio ragerire shortcut. Amen.
na nä gå cå thä rä rio racå thä rä irie å guo we Ngai nä wakä ona å rä a nä araigire wä ra wa kä rä a wä ra wa kwendia scrap na nä irahingä two Kenya nä irahingå rirwo cuma nä ikå gä a raithi amen anga nä cia må teithia nä cia mwakä ra nyå mba nä cia må thomithä ria mwana å gä coka kå rora we ciaku itiragå thomithä ria nginya kahä ka 8 ikagå thiaga atä a nä tondå wa gå tå rä kia na nä tondå wa gå cå thä rä ria mwathani arogocwo wä må irä tu å gacå thä rä ria å guo å kona å rä a nä njeni wa ithaka witå na Njoki Njunde na mä rä Kaguma Yumini maronire athuri kanitha arĩa maronire athuri kanitha Yumini Njoki Rahabu aronire kadeo kanitha itoiga kanitha nake kũrũngara ũkahonoka ũhonokio wa gũcũthĩrĩria ũguo no kĩino ũrĩinaga ũrorete mĩndugu ĩrĩrehiũria wega ũrore kana ĩgũkuona ĩkaga gũkuona tondũ we warĩ wa gũcũthĩrĩria nĩ gũtũrĩkia ũrenda gũtũrĩkĩria tiga wana tiga ũrimũ gerera njĩra ĩrĩa Ngai athanĩte ũgerere mwathani arogocwo ũcio nĩ mũndugu twathomaga nake nĩ wona ndakwĩra mwanake ũcio araonire mũirĩtu mũthaka kanitha-inĩ na niĩ ngathiĩ gũcũthĩrĩria ndenda gũtũrĩkania ona ngĩrendera mahũre ngiuga ngũmbũka nyume thĩ rĩ ndĩrombũka nyume thĩ ngĩroraga kana mĩdada nĩ irona ũrĩa niĩ njũĩ kũmbũka na ũrĩa ũrahikirie ng'ania ndoĩ kũmbũka mwathani arogocwo ũgacũthĩrĩria ũguo ũkĩenda gũtũrĩkania na niĩ ngĩrũga hĩndĩ ĩyo ngũmbũka ndĩrarora kana Kesi Aragui nĩ arona ndĩrarora kana Njoki Rahabu nĩ arona ngarora kana Pastor Grace Roman nĩ arona na magakorwo matirona kana ona mona narĩ onake agakorwo egũkĩte gũcũthĩrĩria mũgatũngana wathingi na wathiũrũra Bwana asifiwe sana mũgatũngana Kaini na mũndũ ũgwĩtwo Esau mbeũ ĩyo wamĩnyita rĩ mũkĩrĩ na mĩaka 7 rĩ mũkaina Royce Maĩri ng'ang'a ti tawe ndendaga mwathani arogocwo tondũ wathire gũcũthĩrĩria na Ngai nĩ arakwĩra tiga gũcũthĩrĩria no igua Ngai nĩ arakwĩra tiga gũtũrĩkanĩria gerera njĩra ĩno Musa thiĩ ũtaare andũ arĩa Bwana asifiwe sana ũreciria nĩ andũ aigana marũthĩrĩirie makĩgerekania ũreciria nĩ andũ aigana marũthĩrĩirie makĩiganania makĩrĩho mĩtambo-inĩ tarĩu we rĩrĩa waiguire ng'ania nĩ ahika rĩ na ahikĩra kanitha ũcio na kũrĩ na mĩndugu ĩngĩ ĩtigarĩte rĩ ũgĩthiĩ ũgĩkora ũmwe ũrĩa ũtigarĩte rĩ nĩ arĩa kũherethwarĩtio ũhoro wao makoragwo matariĩ ta andũ arĩa matarĩ akinyu Bwana asifiwe sana maciarĩtwo matariĩ ta andũ arĩa matarĩ akinyu nĩ maandĩko moigĩte niĩ ti niĩ nĩ kũherethwarĩtie na nĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno warĩ mũũgĩ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na maũndũ-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ rĩu wagĩkora mũndugu ũcio tondũ nĩ atigĩtie itherũka rĩmwe kana merĩ kana matatũ ũkona nowe ũtigarĩte na tondũ nĩ ũiguĩte mĩndugu ĩroywo kanitha nawe ũkoya mũndugu mũkũgiana na mũdada ũcio tondũ nĩ wa gũcũthĩrĩ nĩ wa gũtũrĩkanĩria Ngai akĩra Musa thiĩ ũtarĩ andũ aya thiĩ ũmataare thiĩ ũmohĩgie ũmere matikagerie gũka gũcũthĩrĩria ũmere matikagerie mwathani arogocwo matigetũrĩkĩrie njĩra matikae kwĩyethera njĩra mwathani arogocwo ũmũthĩ ũyũ nginya ona atungatĩri nĩ gũcũthĩrĩria maracũthĩrĩria ndĩrĩ ũmwe ũrĩa nĩ bishop fulani ĩyo nĩ ngari ĩrĩa arathiĩ nayo ũrĩa nĩ pastor Gĩthirĩ nĩ bishop Gĩthirĩ ũkenda gũtũrĩkĩrio kinya harĩa ndĩ haleluya na ũgacũthĩrĩria kana maandĩko tiguo maroiga gĩakwa nĩguo kĩroiga kĩrĩkanĩro mũndũ ũrĩa gĩake gĩa Gĩkũyũ kĩroiga ta nĩ atwandĩkĩre hau ndigakorwo nĩ kĩrĩa na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kanitha wa kanana
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhĩgie. Mwathani arogocwo. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgataare andũ matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie na aingĩ ao hihi maninwo. Bwana asifiwe sana. Aingĩ arĩa maninagwo nĩ andũ a gũtũrĩkĩria na gũcũthĩrĩria. Haleluya. Ikũrũka ũgataare andũ Musa matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie na aingĩ ao hihi maninwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tondũ rĩngĩ haha nĩ agũcũthĩrĩria ihiko. Ng'ania nĩ ahika ona nĩ mwaka ũyũ ndwĩthira nĩ ngũhika. Ng'ania nĩ ahikania ona nĩ mwaka ũyũ ndwĩthira nĩ ngũhika. Ndacũthĩrĩria rĩ ng'ania kĩingĩrĩte naki. Wa mbere niĩ ndĩ mwerũ, we werũ wake nĩ wa kwĩyerũhia. Niĩ hips ndĩna cia mũciaro, cia gũciarwo nacio, ciake nĩ cia kuongerera. Pampers, ciongagĩrĩrwo pampers kana ciongagĩrĩrwo ndũ. Icio ciongagĩrĩrwo. Sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Jarumi yake rĩ nĩ ya gwĩkĩrwo, yakwa nĩ original. Wehe wake rĩ toĩ wa bishop wanyu rĩ nĩ wa gwĩkĩrwo, wakwa nĩ original. Ngũthiĩ kuo ngũmaruta kabuti kũmaruta. Ndakwĩra kwanja wakinya nĩ hĩndĩ ya ngũmbũka nyume thĩ. Ngũmbũka nyume thĩ mĩndugu yonani nĩ njũĩ kũmbũka. Mĩdada yonani nĩ njũĩ kũmbũka, ũgacũthĩrĩria ũkegerekania. Maũndũ magoko makĩhĩtana. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ũguo tiguo Ngai ekwendaga, neyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai ekwendaga ũgere. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ gũcũthĩrĩria macũthĩrĩirie. Andũ aingĩ nĩ gũtũrĩkia matũrĩkirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya gũtũrĩkia, na andũ aya gũcũthĩrĩria, agũtũrĩkia njĩra, matirĩ patience. Na matiĩrĩkaga. Matiĩrĩkaga. Na matitarĩkaga. Ona tiga maiguĩte mũgambo wa Ngai, makĩmenya Musa nĩ arĩ hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ Ngai akĩpunish mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa nyina na Musa. Oh, pampers ni za watoto. Unajua saa zingine huyu bishop wenu naye anakuaga hivyo. No reke tuciite ũguo nigetha tucinyũrũrie. Tuciite ũguo nigetha tucinyũrũrie. Amen. Ngai akĩona itangĩtetera Musa atĩ nĩ ndungata yakwa, nyũmba yao nĩ kũmũnyarara, andũ ao nĩ mekũmũhũthia, no nginya ndetere maguta makwa. Ngai nĩ atetagĩra maguta make. Ngai akĩgora ndĩrenda kuona Miriam ũcio nĩ aikara na kũu nja mahinda mũgwanja, matukũ mũgwanja anyitĩtwo nĩ mangũ. Narĩ mũinithia, arĩ mũini. Thauti ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio yarĩ igũrũ. Yarĩ igũrũ. No makĩnyitana na mwarĩ wa nyina. No menye mũthĩnjĩri Ngai no mũthĩnjĩri Ngai ndoririo hatirĩ handũ Harũni, nĩguo ta handũ Harũni aherithirio. Miriam nĩ waherithirie wiki, ona ndahingĩrĩirio gĩtũngano, hema-inĩ ya gĩtũngano ndahingĩrĩirio Harũni tondũ wa maguta. Na nĩ Ngai wamuorotete akamwĩra thiĩ ũngĩrĩre mwanake ũrĩa, ngĩrĩra mwanake ũrĩa Musa, teng'era ikũrũka harĩa thiĩ ũngĩrĩre mwanake ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. No tũciite diapers, tũgũciĩta pampers kana diapers. Okay, tondũ nĩ tũĩ ũguo rĩ, o ũrĩa tũrĩgĩciĩta. Wĩrenda gũthondeka ndũmenyaga weta rĩu George Kĩarie rĩ na John Kahĩgĩ rĩ na John Gĩthiri na Stephen Mũguti na Peter rĩ, mũtimenyaga hips original, mwenda gũthondeka nĩ mũhĩngĩcagwo. Niĩ ngĩmenyaga nginya mũndũ wa kwĩhaka rangi. Niĩ nĩ njũĩ okorwo we ndũĩ nĩ haku. Niĩ nĩ njũĩ hips original, nĩ menyaga tũmagũrũ twa kuongererwo, ũkamenya nĩ mũndũ wa kwenda gũtũrĩkio thaka-inĩ,
Ũyũ nĩ mũndũ wa kwenda. Haleluya. Ũyũ nĩ mũndũ wa kwenda kũgera shortcut ũthaka-inĩ na gũtirĩ mũndũ mũcong'i wombĩtwo nĩ Ngai. Ithuothe tũrĩ andũ athaka maitho-inĩ ma Ngai, no tiga kwenda gũtũrĩkia na njĩra cia maũndũ ma gũthũkia mwĩrĩ. Amen. Nĩtũiguanĩra andũ a Ngai atĩ matigetũrĩkĩrie njĩra. Andũ nĩ aritũ, matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova, macũthĩrĩrie mone aya yũrĩa Jehova harĩa. Ũrĩa akĩrĩ we Jehova, ũrĩa nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega andũ matige kwenda gũtũrĩkio thaka-inĩ na gũcũthĩrĩria, matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova atĩ macũthĩrĩrie na ingĩ ao hihi manino. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ nyumĩte Ndiroruse, niĩ ndĩrĩ mũkĩgu, nĩ menyaga no ũyũ ciake ici ti original, nĩ cia mĩbira. Ici hips nona ĩmwe nĩ araiha mwena ũmwe, hingaga ritho rĩmwe ũkona haiya mwena ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mwena ũyũ, ũgakunya mahiga na ũgaki. Haya, hau no ngakĩrĩho tũkiuma to tau no mwende tũtinde hau. Ona ena ithe ndũtikĩrĩ roiga nĩ tũmenyaga hips cia China. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega arũme kũmenyaga. Ona anake aitũ nĩ tũkũmahingũra maitho tũkamera John, Benny, tarora harĩa nĩ China. Bwana asifiwe sana. Timareka botox icio nĩ ndũ nacio mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karora mwanake waku kama nĩwona ũcio ti werũ wa kĩhumo, nĩ werũ wa rangi, nĩ werũ wa kiraũni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkamũtara tondũ mũndũ ũcio nĩ kwenda arenda gũtũrĩkia ũthaka-inĩ nĩgetha ahote kũwini, na sana sana mekagwo mawini ngoro iria horeri. Amen. Ona wĩra waku njokira habu ndũkamũhithe, mwĩna Lucy Kabugi. Ithuĩ ruonaga nginya na mabonsa nĩ kũrĩ mehakaga ndawa gũkũ nĩgetha six pack ikare wega. Rĩu agĩthiĩ kũria wĩra na ndimenya nĩkĩ walking style ya bonsa ĩkoragwo arĩ ĩmwe kũndũ guothe kuma gũkũ Kenya nginya Amerika, na ithiagwo gũikiuria wĩra mũkawa-inĩ. Ndiũĩ nĩ haha ũguo makorwo maigĩrĩirwo rũbaũ, niĩ ndiũĩ. Ndũngĩona mwĩnyihia ũthiĩ ũgakora na ngĩrĩ ona ti cuma moire, nĩ ndawa mehakire cia China. Bwana asifiwe sana. Tondũ marenda gũtũrĩkia mahane ta arĩa matindaga gym kũrĩa, no ti gym mathire. Gũtirĩ handũ hatarĩ andũ a gũtũrĩkia, sawa sawa. Matigetũrĩkĩrie njĩra. Gũtirĩ handũ hatarĩ na andũ mataretũrĩkĩria njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ magagĩtũrĩkĩria njĩra makeyethera maũndũ, na maũndũ macio nĩmo maiguagwo mũno gũkĩra maya tũraria haha. No mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twamenya Ngai witũ no mwĩhokeku, nĩ kwendia cera ciao nĩ magĩciendia. No niĩ nĩ hoyagĩra mũno nginya ona ta rĩu anake arĩa mandeheire itua arĩa marahikia, nĩ ndĩmeraga rũgamai tũhoe, ũkarora na ũcio icio hips ciake nĩ ciake original, ũkarora mwanake ũkona haiya six pack ĩyo nĩ yake original, ndarĩ kĩndũ ongereire, ũkamera mũrĩ arathime nĩ Ngai. Ũtungu thiĩ mwethe ngima-inĩ, ũthaka thiĩ mwethe manyeni-inĩ, no mũtigathi kũwetha ndawa-inĩ. Amen. Step number 1, counseling. Mũtigatũrĩkie na mũtigacũthĩrĩrie.
Atĩ icoka icio cia ndawa icoka ikahuhũka o rĩmwe. Nĩguo mũguti Stephen aratwĩra. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngwĩciria nĩ wanyita ũrĩa Ngai aririe na Musa, Jehova aririe na Musa, akĩmwĩra ikũrũka ũgataare andũ arĩa. Na andũ acio ũmenye ti andũ a gũtaarĩka, nĩ nema kũhĩa. Nĩ tũirĩtu tũmũ tũhana thaithimo igeorogi. Nĩ tũhĩĩ tũmũ tũhana thaithimo igeorogi. Tũmwana tũmũ tũtaraigua, tũretua nĩtuo kusema. Na Musa akĩũthio marĩrie. Na tondũ Ngai nĩ amenyete mahota kwaga kũigua Musa, nĩ arekete maigue mũgambo. Nĩ arekete mataũkwo nĩ Ngai waragia. Nĩ arekete mataũkwo nĩwe wĩ kĩrĩma-inĩ, na nĩwe wĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Na mwaki ũcio nĩ mũnene na nĩ mũnene nĩ mũnene, ndogo nĩ nene na nĩ nyingĩ, ihana icua-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũrathime mũno mũno na atwĩke wega. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ikũrũka ũgataare andũ matigetũrĩkĩrie njĩra moke kũrĩ Jehova macũthĩrĩrie, na aingĩ ao hihi maninwo. Amen. Ithe ndwakĩnyita hau. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 22. Onao athĩnjĩri Ngai arĩa marĩkuhĩhĩria Jehova nĩmetherie. Bwana asifiwe sana. Onao athĩnjĩri Ngai arĩa marĩkuhĩhĩria Jehova nĩmetherie. Ũcio nĩ Musa ũrathwo. Marerwo metherie. Ndakamaguthũkĩre amanine. Ndakamaguthũkĩre kĩatĩa? Amanine. Bwana asifiwe sana. Ngai ndagũthaitha, ndũkae kũguthũkĩra ũnine nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ ndĩtheretie meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa, no ndingiuga ndĩ mwagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũnyitithanie na ũhoro wĩ haha kamũra-inĩ ga 23. Nake Musa akĩra Jehova atĩrĩ, andũ matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai tondũ nĩ watũtaarire mũno, ũgĩtwĩra atĩrĩ, ĩkĩrai mĩhaka mũrigicĩrie kĩrĩma mũkĩamũre mũgĩtherie. Kĩrĩa andũ matekaga nĩ mĩhaka matekĩraga. Haha gwĩkĩra mĩhaka naho nĩ haritũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Musa akĩra onao athĩnjĩri Ngai arĩa marĩkuhĩhĩria Jehova nĩmetherie, ndakamaguthũkĩre, handĩkĩtwo ndakamaguthũkĩre amanine. Nake Musa akĩra Jehova atĩrĩ, andũ matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai. Nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai nĩkĩ? Tondũ nĩ watũtaarire mũno, ũgĩtwĩra atĩrĩ, mataro ma Jehova, ĩkĩrai mĩhaka mũrigicĩrie kĩrĩma mũkĩamũre mũgĩtherie. Ĩkĩrai mĩhaka mwamũre kĩrĩma mũkĩrigicĩrie mũgĩtherie. Ĩkĩrai mĩhaka ya kĩgongona mũkĩrigicĩrie mũgĩtherie. No kĩgongona nĩkĩo gĩtuĩkĩte kĩa andũ gũcũthĩrĩria. Mwathani arogocwo. Kĩa andũ gũcũthĩrĩria. Hallelujah. Magetũrĩkĩria njĩra tondũ matingĩeterera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ nĩ gwĩtũrĩkagĩria metũrĩkagĩria njĩra, matihotaga kũrigicĩria kĩrĩma, matihotaga kwamũra kĩgongona.
nĩ gwĩtũrĩkĩria metũrĩkagĩria, nĩ gũcũthĩrĩria macũthagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na atwĩke wega mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre. Atĩ nĩ watũtarire we Jehova, nĩ watũheire ũũgĩ, nĩ watũheire ũmenyo, ũgĩtwĩra twĩkĩre mĩhaka. Ĩno nĩ kũrĩ andũ matarĩ mĩhaka, na nĩ andũ aingĩ arĩa matarĩ mĩhaka matirĩ hadabu. Na andũ arĩa matarĩ mĩhaka nĩ andũ arĩa mendaga gũtĩo mũno, nĩ andũ arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo mũno, nĩ andũ arĩa mendaga kũgocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ arĩa mendaga gwĩkĩrĩrwo mũno. No matirĩ mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ thoni. Nĩ andũ aya gũcũthĩrĩria na andũ a kwĩyethera njĩra matirĩ thoni. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremia moigaga matirĩ rũkobe. Matirĩ rũkobe. Maandĩko moigĩte matirĩ rũkobe. Tito tũthomete maandĩko macio hau no ndĩmathomete Kawangware. Tene rũkobe matarĩ andũ acio. Noraga mũndũ ũkona nĩ mũndũ mũgima no ndarĩ rũkobe tondũ wĩra wake nĩ gũcũthĩrĩria nĩgetha atũrĩkie agerere shortcut. Bwana asifiwe sana. Yes, they have no boundaries. Ngai nĩ atũteithie tũgĩe rũkobe nginya wĩra-inĩ wa Ngai. Rũkobe nĩ ũmenyaga kwĩ hĩndĩ mwahũragwo nĩ mamu wanyu Grace Gĩchane na Peter Kimani na Njoki Rahabu, nĩ mwahũragwo na mwagũthagwo na haha, karũkobe ikaraga na haha. Nũwe wagĩte rũkobe ũyũ ũkagũthwo hakuhĩ ũringithanio na metha. Ũyũ ndarĩ rũkobe. Njika nĩ mwana ta mũro tũrũhi tũu twa rũkobe twa Mr. Rũkobe. Mr. Rũkobe nĩ arĩkuo tene na andũ rĩ meragwo matirĩ rũkobe. Na aciari nĩ marĩ kaũndũ kau mũno kwanja atumia. Nũwe wagĩte rũkobe ũyũ. Ndiũĩ kana rũkobe ikoragwo na haha. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga rũkobe akoragwo ngana haha. Ũkagũthwo ũkĩragwo ndũrĩ rũkobe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũtherie na atũhotithie gwĩkĩra mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mĩhaka. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩũru ta andũ matarĩ mĩhaka. Nĩ ũgwati. Na nĩ wĩyũĩ weka nĩ ũrĩ mĩhaka kana ndũrĩ. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmwĩre nĩ tondũ ona korwo nĩ to mũthĩ ũgũthe kana gaku na haha kangĩkwĩra nĩ karwara medulla oblongata. Nĩ mami ũrakũthire ndĩrarwara medulla oblongata nĩkĩo ndĩragũrũka. We ũngĩona thĩna mũingĩ. Ciana cia rĩu ndũĩ nĩ njũgĩ. No ithuĩ na tweciragia rũkobe ikaraga haha tũtioĩ maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na mĩhaka ya maũndũ. Na nĩgetha tũirigĩre kĩgongona kĩa Ngai na mĩhaka na mĩtugo. Tondũ rĩngĩ ona matirĩ mĩtugo kĩgongona-inĩ. Matirĩ rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ maandĩko twathomire na aya makiuga atĩ andũ acio matarĩ rũkobe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rekei tũgĩe na mĩhaka nĩgetha tũhote kũgocithia Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. He message ndatũmirwo handero atĩrĩ, Pastor, praise God. Hata mimi no mama pastor wetu, mama pastor wao ni mutumia, pastor wao ni mutumia. Hutuambia about family planning ni dhambi na mwenye anatumia ni mauaji. So
tafadhali usiogope kusema ukweli, cause ni Mungu. Kinyira hau tondu thingu niguo urendekana. Ona pastor wao ni pastor mutumia na ni ahunjagia uhoro ucio muno. Ona kiaranjira ati uyu ni kanyamu gakwa wacira, andu makwa wacira, ni mwageithika andu a Ngai. Anjira ucio wacira hau njira, thengiu Ngai agikurathime. Ungenjira atiriri haha, halo oiga atia Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni aroiga ni muiguatha. Gweciria kwenda kwandika ni muiguatha muno, na Ngai atukure turi wa mama. Ni ndona kuria turagagira ciana citu na tuthatagiria ciana citu. Amen. Ni wega ungigia na revelation hiyo. Bwana asifiwe sana. Aliugi nake haha waiga atiriri, wi mwega Bishop John Githiri wa Theophilus, uyu anjita mothe tareke ngwire undu umwe. Kiugo kiu tutingikigwa gwitu makanitha-ini, reke tukiguire haha tutikanegwatie. Ngai arokigocwo muno. Uyu nake no murata wakwa wacira, arata kwa wacira ni mahingeri, no uyu nake oiga atiriri, Bwana asifiwe sana. Ngai akuhe hinya na akuhe ugi na akuhe umenyo. Umenyo ucio wongerereke uteithie thi na uteithie andu othe, mundu wa gwitiete. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, tutigane na cici. Hallelujah. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 23 rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Nake Musa akĩra Jehova atĩrĩ, andũ matingĩhota kwambata kĩrĩma gĩkĩ gĩa Sinai tondũ nĩ watũtaarire mũno. Ũgĩtwĩra atĩrĩ, ĩkĩrai mĩhaka mũrigicĩrie kĩrĩma, mũkĩamũre mũgĩtherie. Kamũra-inĩ ga 24, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũikũrũke na ũcoke wambate na mũke na Harũni na mũke na Harũni. Mwathani arogocwo. Ngai athura ũcio, athura mũndũ ũyũ ũmwe atũmanĩte kuma kũrĩ Musa, na nĩguo tũcũthagĩrĩria ũguo tũgatũrĩkanĩria tũgethura ingĩ. Ĩno ya andũ othe mendaga gwĩtwo pastor, nĩ andũ othe ndakurire mendaga kwĩrwo nĩete. Aya, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũikũrũke na ũcoke wambate na mũke na Harũni. Atĩ na mũke nao, mũke na Harũni. Rĩu rĩ, kũrendwo atĩa igũrũ rĩa Harũni? No rĩrĩ, haha nĩho ngwenda ũthikĩrĩrie. No rĩrĩ, menya ũreke athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ metũrĩkĩrie njĩra mambate gũkũ kwĩ Jehova, nĩguo hihi ndakamaguthũkĩre amanine. Musa, niĩ rĩ, ndagũtũma ũikũrũke kwĩ Harũni, ũthiĩ wambate na Harũni. Mwathani arogocwo. Na wambata na Harũni, menya ũreke athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ metũrĩkĩrie njĩra. Ũguo nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matarĩ athure kwambata kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matarĩ athure kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Na Musa akĩrwo thiĩ ũikũrũke na wambate na Harũni ũkĩambata. Mwathani arogocwo. Na wambata na Harũni ũkĩambata, ũmenye ũreke. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ
metũrĩkĩrie njĩra mambate gũkũ kwĩ Jehova nĩguo hihi ndakamagũthũkĩre amanine. Bwana asifiwe sana. Niho ngũkwĩrĩte nĩ ndĩciragia rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga atungatĩri tũkue ndĩrĩ ũmwe na ndigĩkuĩte na ndigũkua, premature death. Kwaya gũkorwo gĩkuũ gĩa thĩnjĩri Ngai gĩkĩ kĩonekaga kĩa road accident, kĩa mĩtino ya barabara, mathĩna maingĩ. Kwaya gũkorwo nĩ gũtũrĩkĩria matũrĩkirie shortcut, matietĩkĩrire gũthiũrũrũka ũrĩa Ngai oigĩte. Kwaya gũkorwo nĩ gũcũthĩrĩria macũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Macũthĩrĩria makĩona harĩa nga nĩ haroimia, ona ithuĩ tũgũtũrĩkanĩria haha tũthiĩ twambĩrĩrie kanitha harĩa, ona ithuĩ tũgũtũrĩkanĩria haha tũthiĩ twatũre kanitha harĩa. Kũrĩ ũmwe wanjĩrĩte ndũngĩ survive na ndũngĩhota kwambia kanitha ũtatũrĩte kanitha, na ĩmwe ona nĩ ahunjagia. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, o ta ũrĩa Jehova Ngai atũraga muoyo, ndigatũra kanitha wa mũndũ na ndikagayania andũ a kũrĩa ndungataga. Nĩ kuma ngoima thiĩ na magũrũ, akorwo ndĩmwĩte na ndĩmwamũre nĩ makoima kiugo kĩu nyumaga thutha. Akĩnjĩra gũtingĩhotekeka, akĩnjĩra na gũtirĩ kwa iguĩka, akĩnjĩra na nĩ gwĩka crusade nĩgetha andũ moke. Ngĩmwĩra ndigwĩka ona ĩmwe, ona mũthĩ ndirĩ ndeka crusade, nĩ ndĩ ngũkĩambĩrĩria. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkio wa mũndũ ũtũmaga mũndũ atobore. Athuri arĩa tene tũthomire twaigua magĩire ngumo njega nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ona ũmũthĩ tũtũnganĩte na atungatĩria kĩgongona kĩu ndatungataga tũkenanagĩra mũno. Ndwathire ona ũmwe witũ, ndwatigire watũra kanitha, wathire wĩ wiki. Na ndona kĩndũ kĩega ũguo, ndwagayanirie kanitha wa Ngai. Nona andũ arĩa metĩkagĩra kũgaya ũrĩ nĩ kũnyiha makoragwo marĩ anyihu. Kana nĩkĩ gũthiaga ndikĩũĩ, niĩ ũtangĩkĩngaya atĩ ngume thutha. Mwathani arogocwo. Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra, watua gũka rĩ, mũke na Harũni. Bwana asifiwe sana. Musa, watua kwambata gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, mwambate na Harũni. No rĩrĩ, menya ũrĩa kĩathĩnjĩri Ngai ona andũ arĩa angĩ metũrĩkĩrie njĩra mambate gũkũ kwĩ Jehova nĩguo ndakamaguthũkĩre amanine. Kamũra-inĩ ga 25, Musa agĩikũrũka harĩ andũ akĩmahe ũhoro ũcio, nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ. Rĩu ũgakĩigĩra kamũra-inĩ chapter 20 ũgathiĩ na mbere. Take ngũthomera kamũra-inĩ ka mbere chapter 20 nĩgetha ũnyite. Akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Mwathani arogocwo mũno. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyo yendaga gũcũthĩrĩria, nĩyo yendaga gũtũrĩkia. Mĩrĩ ĩno itũ nĩyo yendaga kũgerera shortcut. Na reke ngwĩre ahunjia tũrĩ aingĩ mũno tũgerete shortcut. Bwana asifiwe sana. Ahunjia tũrĩ aingĩ, ona niĩ ndiretara ndĩ mwega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ndirĩ kanitha wa mũndũ ndatũrire, ndirĩ kĩgongona ndoimire njatũrĩte, ndirĩ mũndũ nderire nĩ tũthiĩ tũkambĩrĩrie, ndoigire nĩ ndathiĩ kwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na rĩu nginya nawe we, matua makwa nĩ maumĩte thutha, matua ma ũũgĩ wa Ngai, matua ma ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ moikarĩte hau gũthikĩrĩria. Tarĩu korwo ndĩrakwĩra atĩrĩ, ndatũrire kanitha ũcio maita macio mwĩtĩkie ndĩ njamba, mwĩtĩkie ndĩ njamba ndawatũrire maita maya merĩ, ngĩgayania mwena wa A na mwena wa B. Ngai ũngĩraigua atĩa? He mũtumia ũnjĩrire atĩrĩrĩ wĩtagwo wa Kariũki, tuma nake kũrĩa Ngetha-inĩ. Background yakwa rĩ,
niwe tumaga thikiririe ndamaka muno ngimiaria na ngimiheana na Ngai akurathime mwari wa ithe witu ta njira korwo ndugamaga haha Stephen Muguti gukwira atiriri uria ndaturire kanitha ndathire ngiumwo thutha ni kirindi kanitha uria ndahunjagio kiinainio ugithingithio guthingithio ndui nguthumira mandiko kanitha ucio watigaririe andu eri andu 200 makinyuma thutha na no twina ungiiguaga atia riu we ungiiguaga atia no ta njira atiriri ni rugano ruriku rwega ndoimire ndi nyiki ngithi gwituria ta Johana weru-ini Johana athi gwituria weru-ini amaruthiririe ndirakwirire ira amaruthiririe kimoria ruciero ruru rwa nyoka no mukinyeirie uhoro Bwana asifiwe sana no gikwa wi hagwa na tura kanitha wimenyerere muno kawano ima mundu aturite kanitha thutha wimenyerere muno tondu guturikia na gucuthiriria jihadhari sana amen wakageri kari ogeranagira nako noko kagererwo nako wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa Jehova Ngai torio turaga muoyo ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani honokia Ngai andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano no kahe muoyo wa tene na tene nigukumbura guku thi nawe ukanyumbura iguru ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya metikira kuhonoka na aya metikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani ndamahitha guoko-ini gwaku marithie umatungate na umamenyerere ndamathiriria roho mutheru wa Ngai nigetha amarute na amathomithie maundu maria mari thiini muno motugi na wega wa Ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu kiugo kia Ngai kiro mutongoria na kiro ndongoria Ngai witu arotuteithia Ngai witu aroturuvirira na Ngai witu arotuhotanira wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanio ya roho mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 Ngai amurathime na amwike wega na Ngai amutoranirie Bishop John Githiri.
Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Archbishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmerihia rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha, twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Gĩthĩrĩ atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firaũni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arikana Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a, nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene, Firaũni mũkũrũ, nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area ĩ along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatire, na Ngai arokũrathima.